Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ wonjoria wa shares. Ndĩrona njamba ya wĩra andũ aingĩ mũno mandĩkĩte haha, ũkauga ndagũrire shares cia gĩcigweta, akauga for 30,000. Kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndaigua kuma kũrĩ o, nginyagia meeting icio mũraria ũhoro wacio ndirĩ ndetwo. What should I do? Etagwo Judy. Ũcio ũngĩ akauga, "Hi, my father had millions of shares. Unfortunately, he passed on as we were, when we were young. The children were doing the succession, and luckily our lawyer faked grant and sold all our shares. My mom had passed on before. Question is, who is responsible for this?" Etagwo Anita wa Kimani. "Morning, how will I know AGM dates and venues of different companies?" Ngwĩciria andũ matiĩtagwo indo ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio. Ngĩamba gũcokia kĩu kĩa andũ aya, mũndũ ũyũ waigire ena 30,000, shares worth 30,000. Shares worth 30,000. Na ndarĩ aigua ũndũ kana ona kĩ kana matirĩ kĩ. Ndarĩ etwo kumanagia na hau. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, kambuni ciothe nĩ irĩ andũ metagwo registrars. Registrars rĩ, nĩo maigaga records cia andũ arĩa othe marĩ shareholders a kambuni ĩyo. One, andũ arĩa othe, tondũ rĩu ũrĩa Wainaina augire haha kabere-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũmũthĩ ũngĩgũra shares atarĩ na account ĩtagwo CDS account. CDS. CDS account ĩyo rĩ, ũngĩenda kũmenya kĩrĩa wĩ nakĩo, nĩo no ũmahũrĩre, no ũmandĩkĩre email, no ũtũme text na no makwĩre, na no makwĩre nginya kũrĩ kambuni CDSC ĩrĩ shareholders ao. Ta rĩu ta Nairobi Securities Exchange rĩ, CDSC nĩyo shareholders ya Nairobi share, NSE share. Koguo rĩ, ũngĩmandĩkĩra kana ũmahũrĩre, no makwĩre mĩcemanio nĩ yarĩ, tondũ gũkorwo ndũretwo mũcemanio nĩ mahĩtia, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we kwanza ndwaheanire details ciaku njega, ndwaheanire thimũ yaku njega, ndwaheanire post box number yaku wega, matirĩ na email yaku njega. Indo icio wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kambuni ĩyo ũthondeke. Ũcio ngwĩciria ndarĩ na records ciake, iria hihi amaheire nĩ cia tene, hihi agĩcenjia. Wa mbere nĩ rĩrĩ, no ũheane thimũ yaku nĩguo ũkandũmagĩrwo SMSs, tondũ nĩ ũyona ta rĩu ũmũthĩ rĩ, Safaricom dividend yao matirĩhaga ceki gũkũ, nĩ njiguire ũkiuga. Ceki harĩ ĩtũmagĩrwo. Ceki ĩtũmagĩra ciringi Ya 8. ciringi 8. Rĩu ĩyo ũmenye korwo nĩ Safaricom ĩgũka akaunti-inĩ ya M-Pesa. M-Pesa. Koguo nĩ gũtinda rĩu nĩ gũthiĩ gũcenjia, gũtwara ceki ya ciringi 8 bengi, thogora wa kũmĩtua mbeca nĩ nyingĩ kũrĩ mbeca icio cia ciringi 8. Rĩu rĩ, koguo nĩ wega andũ maheane. Ingĩmera mũndũ wothe ũtanyitaga marũa ma gũthiĩ AGM, kana mataramera mũcemanio wao nĩ warĩ, kana matiramera ũhoro wa kambuni yao, mamenye atĩ nĩ wega gũthiĩ kũria ciũria kũrĩ kambuni ĩyo registrar, kana akorwo matirorio na mangĩgĩtũria ta ithuĩ no tũmateithie, kana Nairobi Securities Exchange, kũrĩ kũndũ kũingĩ, kana ũrĩa Wainaina kuga ona Capital Markets Authority nĩ mekũ mĩcemanio yothe nĩ ĩtangathagwo ĩkerwo. Njoke njuge harĩ andũ aya mathiĩte magetwo nĩ mwathani magathiĩ, andũ arĩa makuĩte rĩu Ĩto rĩ. ũrauga, "My father had millions of shares. Millions. Unfortunately, he passed on as we were, as we the children were doing the succession. And luckily, our lawyer faked grant and sold all our shares." Rĩu hau hena maũndũ merĩ, harĩ na ũkora na harĩ ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. Ũyũ wa gũthiĩ mũndũ gũthiĩ gũcenjia maũndũ nĩ mũici na nĩ mũkora na agĩrĩirwo anyitwo na athitangwo, kĩu nĩ kĩoho kĩngĩ. No ngwendaga gũcoka atĩrĩrĩ, Koguo no moke mũmateithie rĩu gũkinya no mũico rĩu ũcio. ũndũ wagĩkĩra rĩu nĩ wathiĩ igoti-inĩ na wathiĩ thirikari-inĩ. Ĩyo Ũrĩa nĩ crime. Ĩyo nĩ crime. Ĩyo tũiga no ta ũrĩa mũndũ angĩũka gũtunye mbeca, ũcio nĩ ũhoro wa borithi, anyitwo na no akĩohwo. Ngwendaga kuga rĩu ũhoro wa mũndũ, angĩkorwo mũndũ wanyu nĩ etwo rĩ, harĩ mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Wa mbere rĩ, marũa marĩa mũheagwo, tiga ma share, harĩ marũa maheanagwo nĩ metagwo letters of administration, nĩguo mahotithie mũndũ ũrĩa watigara ahote kũrora indo ici ciatigwo nĩ mũtigairĩ. Harĩ marũa metagwo letters of administration, na hagacoka hagoka marũa mangĩ metagwo confirmation of grant. Ũtarĩ na indo icio cierĩ rĩ, ndũngĩhota gwĩka, tiga ũhoro wa cia indo ciothe mũndũ ũcio wĩtĩtwo ararĩ nacio rĩ, itingiuma moko-inĩ make ciũke harĩ mũndũ ũngĩ imũteithie. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, acio mateire mbeca icio rĩ, Ngwĩciria matiaheirwo advice wega ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũtaratara nĩguo indo icio icoke harĩ mũndũ ũcio wao. Harĩ mũndũ wĩtagwo kana agetwo, ndarĩ ho, nĩ athiĩ, no nĩ akoragwo arĩ kĩndũ gĩtagwo will. Will ĩyo yandĩkĩte rĩ, nĩ andĩkaga akoiga atĩrĩrĩ, kĩna na kĩna, nyũmba yakwa, share ciakwa, kũrĩ marĩ share nyingĩ icio ũraigua 1 million rĩ, kũrĩ ugaga cia Equity igathiĩ na Michael, cia Safaricom igathiĩ na Wainaina, cia KCB igathiĩ na Mbo, o ũguo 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 akoiga will-inĩ yake. Rĩu ũcio nĩguo wĩra wa confirmation ĩrĩa ĩkaga na indo ikagaya ũguo. Rĩu rĩ, kũrĩ angĩ nao mũndũ akuaga na ndarĩ ũndũ Oigĩte. Augire. Ndanegaya. Ĩĩ, rĩu ũcio ũtanegaya rĩ, thiĩ igoti-inĩ rĩrĩ ũrĩa rĩtuĩte mũndũ ũrĩa wa mbere ũngĩneo hihi nĩ mũtumia wake, ciana ciao ciĩkĩrwo hau, ikagayanio indo icio. Koguo harĩ mũtaratara, nĩ tuge nĩ handũ hihi mariganĩirwo, no rĩu andũ magĩrĩirwo kũhoyaga ũhoro. Ngwĩciria ti gũkira na thĩna, andũ makahoyaga ũhoro, magatarĩrio ũrĩa mangĩka. Njamba. Rĩu rĩ, reke tũcoke harĩa tũririe kĩũria atĩrĩrĩ, woiga ũtwĩrire guokĩrwo rũcinĩ nĩ ũkwĩragwo kana nĩ yambata kana kana nĩ nĩ yagwa. yagwa. No determinaga atĩ ya Safaricom nĩ Nĩ kwambata, ĩkũhaica ya Equity ĩhana. Ngwendaga kwamba kuga atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, harĩ njĩra ĩmwe ya nĩ wathiĩ thoko ici citũ cina gũkũ mĩciĩ-inĩ ciĩtagwo ndũnyũ. Kana thoko. Thoko kana Ya gwitũ ĩtagwo ya Endarasha. Ya Endarasha one. Kana Tũheane Karatina. Kana ya Karatina, nĩ tuge ta ya Karatina kana Endarasha rĩ, angĩkorwo kana Marigiti. Angĩkorwo nĩ tuge mũthenya ũrĩa wathiĩ Marigiti nĩ gwoka waru, makonia ma waru maingĩ mũno, rori ciũrĩte tondũ Cia maragethire kuma ira. Kĩnangobu. Maragethire ira, mokĩte maiyũra kũu kũu Waru rĩ. yothe ya Tanzania nĩ yaingĩra Ĩĩ, Kenya. nĩ yaingĩra na ĩrorete kĩrĩa rĩrĩ waru nĩ mwega mũno na gũtirĩ thĩna wĩna waru na kĩ na kĩ, nĩ maingĩra kũu rĩ, no makora rĩ, andũ arĩa magũraga nĩ maragũrĩte ira No. ũrĩa waru ũrĩa marendaga Demand and makendie. supply. Yone rĩu rĩ, kũgwa na kũhaica, kũhaica na kũgwa thogora wa share, wa mbere nĩ ũroiga demand and supply, eh? Koguo to mboga. Ĩyo nĩ mboga. Na waru. Ingĩingĩha mũno kana waru rĩ, ũthiaga ũrĩa ũkũgũraga ũmũthĩ rĩ, rĩu ningĩ nĩ weka atĩa? Nĩ tuge no gũkorwo ningĩ woka nawe na makonia 100, no andũ arĩa mekumĩte, nĩ tuge mwena wa Kajiado Kana Loitogito. Ĩĩ, mauma na bata mũno na waru maiyũire kũu. Rĩu rĩ, ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ, waru ũrĩa ndĩragũrĩte 1000 ikonia rĩ, he mũndũ oiga rĩu ona agoka agakora nĩ Wainaina ũrendia ciringi 1000 rĩ, agathiĩ akora Wainaina rĩ, akamwĩra aca, handũ ha wenderie Michael rĩ, niĩ nĩ ngũkũne 1100. Rĩu nake rĩu mwendia Wainaina akamba kwĩrorera, mwambe mũgĩtue mũrenda gũgĩka atĩa. Agoka ũngĩ nake, Nderitu akoiga aca, niĩ aca, tigana kwenderia Michael 1100, niĩ nĩ ngũkũne 1200. Rĩu ageterera mwambe harĩa mũrĩkinya, igũthiĩ nginya harĩa irĩkinya ha mũico rĩ, gatuĩke hatirĩ ũrakĩria mbeca icio enacio rĩ, ũcio rĩu mona hihi ĩrũgamĩre 1300 rĩ, ũcio nĩwe Equilibrium. ũkwenderio. Nĩwona rĩu ũcio nĩwe wenderio, inyuĩ rĩ, mũthiĩ rĩu mũgethe mbeca hĩndĩ ĩngĩ. Koguo rĩ, ĩthiaga na demand na supply. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ rĩ, no gũke report. Rĩu ĩyo ndaheana ngerekano ya rĩrĩ ya kambuni ndĩrĩ thĩna ĩnaguo, nĩ tuge nĩ ta Safaricom, ndiuma ũndũ yuma, no rĩu gwatuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ manyitwo nĩ bata na nĩ marenda mbeca cia gũthiĩ gwĩka ũndũ nacio handũ, makaingĩha kũrĩ arĩa megũkaga kũgũra. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa wendirie mbere no endie ta rĩu ĩrĩ ciringi 29 rĩ, wa mbere no endie ciringi 29, no rĩu rĩ, hakorwo tondũ ithuĩ nĩ tuonaga thoko-inĩ andũ arĩa mabangĩte raini marenda kwendia marĩ na share cigana rĩ, ũkonaga harĩa andũ a kwendia marĩ 5 million marĩte raini mendie rĩ, na agũri nĩ 1 million rĩ, rĩu ona ũkĩendaga na ũtekwenda, share no ĩgũka thĩ tondũ andũ arĩa marenda kuma share ĩyo nĩ aingĩ kũrĩ arĩa marenda kũgũra. Rĩu rĩ, rĩu nĩ ũndũ wa endia kũingĩha gũkĩra agũri rĩ, ĩyo rĩu nĩyo tũkuga demand and supply rĩ, supply nĩ ingĩhire mũno na demand nĩ nini, rĩu thogora ũcio nĩ ũbocagwo kũgwa. Na reverse ĩyo nĩ kuga angĩkorwo arĩa marenda kũgũra nĩ aingĩ kũrĩ arĩa mena shares ĩyo rĩ, nayo ĩgakĩhaica. Rĩu ĩyo nĩ a normal company. Tũthiĩ kambuni ĩngĩ nayo ĩ, kambuni ĩno rĩ, ũguo tũcoke Safaricom rĩ, nĩ matuĩka atĩ nĩ megũthiĩ Ethiopia. Rĩu mũndũ mũgĩ rĩ, akamenya kambuni ĩyo nĩ ĩgũthũkũma makĩria. Kambuni nĩ gũkũra. Nĩ gũkũra, rĩu demand ĩkaingĩha. Yaingĩha rĩ, mũndũ ũkwendagia share ciake kugĩte endie ciringi 29 rĩ, mũndũ ũngĩ tondũ nĩ arona ahota kwaga shares ici, akuga niĩ ngũkũgũrĩra ciringi 30. Rĩu ĩgathiĩ igũrũ. Ĩgathiĩ haicĩte haicĩte haicĩte. Gũgacoka ĩ gũgoka kambuni ĩgacoka rĩu kambuni ĩgatuĩka nĩ tuge rĩu nĩ ta Kenya Airways, andũ a kĩrĩa nĩ maragoma, nĩ marendirie kĩ, maũndũ mao nĩ marathiĩ mathũkĩte na kĩ. Rĩu ũkona rĩrĩ andũ magetigĩra kambuni ĩno nĩ kũhĩa ĩrahĩa. Metigĩra kambuni ĩyo nĩ kũhĩa ĩrahĩa rĩ, endia makaingĩha. Rĩu marenda kuma. Ĩĩ, rĩu marenda kuma tondũ rĩrĩ meherere gĩũthi gĩkĩ rĩu. Mũgaga gwĩthara. Ĩĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩkona nyũmba yaku nĩ kũhĩa ĩrahĩa, Uma. ndwagĩrĩirwo uma na gĩtanda kana ndirica kana kanyamũ. Kana kwarama uma wĩ mwega. Ume no ndũkaume, no ndũgeke atĩa, no ndũkoime atĩ weterere ĩhĩe wĩroreire, ona kaba ũgĩikagie tũmaĩ ĩkĩhorahore Wĩ na nja. Wĩ na nja. No ndũngĩeterera nyũmba ĩhĩe nginya ĩtuĩke mũhu ũmĩroreire. Rĩu koguo rĩ, andũ acio mahanyũkaga kwendia. Rĩu kwendia maingĩha mũno rĩ, rĩu ĩyo nĩyo tũkuga ũhoro wa market order. Tondũ angĩkorwo nĩ kũhĩa ĩrahĩa rĩ, kaba ũkiume na kanyamũ ĩ, handũ weterere ĩthiĩ ĩthiĩte ĩthiĩte. Tondũ rĩu Ĩthiĩ tũkuga ngarama. ta rĩu rĩrĩa share ya Mumias yarĩ ciringi 16 rĩ, ĩgĩkoima ciringi 16 ĩgoka ciringi 1 ũmĩroreire rĩ, ũngĩoimire ĩno rĩkĩrĩ 5. Nĩũrona? Ũheane uge aca wendia. Rĩu no hatikĩrĩ, no rĩu nĩguo ngũkiuga atĩrĩ, kũgũra, kũhaica na kũhaica Koguo na no kũgũra. wega nawe ũgathikagĩrĩria mohoro. Ĩni rĩu tikĩo rĩu Atĩ gũkĩrutagwo gũkũ riboti. gũtirathiĩ wega. Wainaina agĩũka atwĩra mbathoma ngathĩti. Ona thogora wa Safaricom uma ciringi 29. KCB amĩona ciringi 49. Rĩu angĩkorwo we ũroigĩte atĩ share ĩyo niĩ yakinya hau nĩ ngwendia rĩ, ũgakĩhũra thimũ ũgakĩendia. Rĩu kũrĩ andũ angĩ maugaga nao atĩrĩrĩ, niĩ share yakwa ingĩenda kũmenya ũrĩa ĩreka gũthiĩ na igũrũ kana gũikũrũka na 10%, ĩtagwo stop loss order. Ĩyo ũheaga broker ũkamwĩra atĩrĩrĩ, Ĩngĩgakinya share yakwa hana. ĩngĩgakinya 10%, ĩngĩkahaica na 10% ũmenyithie, ĩngĩkagwa na 10% ũmenyithie, nĩguo rĩu ũmenye ngwĩka action ĩrĩkũ, nĩ kũgũra ngũgũra ingĩ kana nĩ no kwendia nyume ta rĩu kwendia. nyume ĩyo wagweta kuma wagweta Safaricom thiĩ KCB. Ĩni, Njĩre mũndũ ona atĩ- kũrĩ andũ mekaga ũguo. Ĩ, atĩ, Ĩno ĩno ĩragwa ĩrahaica rĩ, rĩ, thiĩ ũgũre ũkamba kũ. ũkoima ĩno, ũkahaica ĩno ĩngĩ ĩrahaica. Ta rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩguo tũcoke tũgĩthiĩ kũrĩ mũthuri ti Wainaina. Tuonie Facebook yerwo atĩ nĩ yanyitwo na scandal ya Cambridge Analytica. Tũkĩigua kwanegena mũno, ũkĩigua ningĩ ngĩona CNN makĩonania nyamũ icio atĩ, Nĩ ĩragwa. nĩ Wall Street. Wall Street, Tũkĩona ĩ. nĩ yambĩrĩria kũgwa. Scandals nacio nĩ itũmaga kambuni ĩgwe. Ĩ, in fact ĩtagwo material information. Any material information. For Against instance, carbon. for instance, ngeheana example, sorry, ya Royal Media Services. Mũndũ ta Wachira wa Rũrũ rĩ, nĩ akũrĩtie kambuni ĩno mũno. Wachira kũngĩgĩa report, nĩ tuge Royal Media Services nĩ yathiĩ thoko, kũgĩe report atĩ Wachira nĩ akinya rĩu nĩ ekwenda kuma gũkũ athiĩ kambuni ĩngĩ. Kwanĩrĩrwo kũu gwĩ gwiki rĩ, na rĩu marenda kũrehe Bob Karina atũraga atwarithagia Faida Investment Bank. Rĩu rĩ, makarora makona atĩrĩrĩ, Bob Profile rĩ, ya Bob. profile ya Bob rĩ, ndarĩ atwarithia kambuni ĩkonainie na ma TV. Ĩ, Mamerekia. Okay, nĩ arĩ wĩra atwarithagia ĩ, no ndarĩ No atwarithia ũhoro ndũkonainie na no ũhoro kũrĩa ũkoniĩ ũhoro arathiĩ. wa ma station na kĩ. Rĩu rĩ, makarora makona ona Bob arĩ mwega rĩ, kweli nĩ ekũhota wĩra, makamba kũra. O nĩ mekuma ũrĩo. Ĩ, makamba kũra tondũ kinya mwambe mwĩcirie kweli nĩ mwandĩka mũndũ mwega ĩ kana ti mũndũ mwega. Mwambe mũrũthĩrĩrie. Ĩ, Wait and see. rĩu ona mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ wĩ gũthĩnjana mũno na nĩwe woka kũrũgamĩrĩra Royal Media rĩ, rĩu ũhoro ũcio nĩ mũkũgĩa nganja kweli hihi no ahote gũtwarithia, no mũtirĩ na ũma. Kĩũria kĩa nganja gũkorwo kana mũndũ ũcio nĩ agatwarithia kambuni ĩyo wega rĩ, Nganja tu. nganja ĩike rĩ, mũndũ oigaga ke ndĩroragĩre ndĩ haraihu, mũkaheana order mwĩke atĩa cia yendio. Rĩu ũkona rĩu supply nĩ yaingĩha, andũ mageka atĩa makoima. So nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ, koguo announcements na kĩ nĩ itũma, no itũme ĩkũre, na iria ingĩ igweta. Rĩu nĩ ngũririkana KCB kũrĩ hĩndĩ gwatuĩkire, kũrĩ hĩndĩ ĩtekaga wega KCB mĩaka ĩrĩa yarĩ ho, na gũgĩtuĩka he mũndũ watwarithĩtie bengi ĩtagwo Barclays wĩtagwo Gareth George. Gũtuĩka tu nĩ egũka ho rĩ, share ĩyo no kũhaica yahaica. So there are many reasons cia kũhaica na kũgwa na just announcements. Kwĩ andũ ĩ Ngĩgweta ndiũĩ harĩa tũkinyĩtie rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tofautishe andũ erĩ tũronekana tũraria ũhoro wao. Harĩ investor na nĩ harĩ trader. Mũndũ harĩ ũtiganu mũnene mũno. Mũndũ ũcio wa kũgũra akĩendagia tondũ nĩ arenda gũthondeka baita, acio nĩ andũ arĩa mamonitaga, maikaraga makĩroraga price trade, tondũ ũcio nĩguo they are traders. No rĩu investor, ta rĩu niĩ nĩ harĩ share ya ĩrĩa yakwa ngũrũ mũno rĩ, ndagũrire 1994 na ndũire nayo na ndirĩ na ũhoro wa kũmĩendia. Nĩ haicaga kana nĩ gwaga? Ĩgeraga Tondũ kũu rĩu guothe. Niĩ ndĩ long term investor. Njũragia andũ ngĩ matraini ngamoria, 2040 2043 rĩ, ũgakorwo ũgĩka atĩa? Mũndũ akamba gũthitũka. Niĩ nĩ ndĩ bond ndagũrire ya 30 years na ndamĩgũrire 2013, 30 years na gũciti plate, tondũ niĩ ndirĩ mũgũnda, niĩ ndirĩ ndagũra mburoti. Aca. Na ndĩ Mũgĩkũyũ. Na nĩguo ithiage ithiage. Rĩu koguo he tofauti ya andũ acio, harĩ tofauti ya a trader na investor. Investor matitindaga makĩrora ũhoro wa price trade, atĩ ũtinde ũkĩmaka Equity share nĩ yumire 43 kana Centum kana kĩ. Mũndũ eyũragia business model ya kambuni ĩno no njega, tondũ ta rĩu o example ici tũratũmĩra, na tondũ kambuni ici nĩ public, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtũthitanga rĩ. Model ya Safaricom rĩ, ĩhana atĩa? Nĩ tuona Safaricom nĩ dominant, mena subscribers I think 32 million. Nĩ tũrona mbeca iria marathondekire, dividend ciao nĩ njega, management yao nĩ njega. Na rĩu nĩ mekũ expand. Ĩĩ, rĩu koguo mũndũ Safaricom tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩrarĩ 33 shillings na rĩu ire ĩrarĩ 28, almost 29. Business yao nĩ ĩcenjetie? The answer is no. Koguo rĩu macio nĩ ũhoro wa demand and supply fundamentals. Ũrĩa waihũra kwanja terminology endete mũno nĩ business model. Business model. Business model ya kambuni ĩyo nĩ ĩcenjetie? Angĩkorwo anja nĩ no, don't care about the price movement, tondũ ithuĩ twĩraga andũ tũkĩmathomithia, tondũ twĩ Kĩmũrĩ University, you are not investing in a price trade. We ndũrĩ trader. Atĩ ndũronjorithia atĩ bei ũrĩa ĩmuvaga, ũra invest in a business model. Atĩ nĩ ũrona Equity rĩrĩa Dr. James Mwangi auga nĩ athiĩ DRC rĩ, na nĩ ũraigua nao nĩo marĩte raini gũthiĩ Ethiopia rĩ, nĩ arenda gũthiĩ Zimbabwe na kũrĩa kũngĩ rĩ. Rĩu information ĩyo nĩ very useful. Equity rĩ, nĩ marahingũra oro mũthenya akaunti, no irahingũrwo na kĩ, ongorwo wĩ shareholder wa kambuni ya mũtongoria ũyũ, na no igue na experience ndiũĩ agatwenderia share cia Faida Investment Bank rĩ, no maratwarithia wega. You don't have to worry, tondũ reke ngwĩre Njenga, andũ aingĩ nĩ mararwara mĩrimũ tondũ risk profile yao na ũrĩa mareka itiratwarana. Ona hanini. Niĩ nĩ ndirikanaga tũkiuma university tũkĩarĩrio nĩ arĩ share rĩrĩa a Bob ndiũĩ gacitũrĩ kau nĩ arĩtwo rĩngĩ akaheane ũrĩa, tondũ nĩ karacokia harĩa Waihũra kũgereire atĩ no nditamainaga price. Athuri aya kambuni ĩno ĩtanatuĩka Nairobi Securities Exchange macemanagia over a cup of tea harĩa Norfolk. Na Stanley. Ĩ, Stanley. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩyo maragĩrĩra hau. O, nĩo mamenyanĩre kwĩrĩa kwĩrĩa. Atĩ ĩno nĩ thiĩ rĩu ũũ. Niĩ nĩ ndirikanaga twĩ university tũhakuhĩ kuma rĩ, twerirwo nĩ mũthuri ti Ikenye, mũthuri wa Mũrang'a ahete gĩtĩo mũno tondũ Ngenye, Ikenye, Ngenya wa Kariũki, atĩ angĩkorwo nĩ ũturagwo nĩ mũrimũ wa ngoro na high blood pressure, ndũgathiĩ shares, kaba ũgũre mburoti. Tondũ ũgũkua. Ĩĩ, tondũ rĩu share rĩrĩa yakiuma Cumbĩ ũkambata. Yakiuma late yũke ciringi 5 rĩ, Atĩ ngoro nĩ yahũra. Na nĩ karũni woete rĩ, Na rĩrĩ cumbĩ waku ũtekũhũra ũkahaica. ĩ ndũgũkua. Rĩu koguo rĩ, your risk profile ona risk tolerance yaku ĩhana atĩa? Na nĩkĩo mũndũ atwĩraga ndũkanagũre shares angĩkorwo nĩ ũkoragwo na mathĩna macio ma mwĩrĩ, tondũ megũkũrehera thĩna. To ta rĩu mũndũ atĩ nĩ waritaya bwana waihũra gũkũ na nĩ wanengerwo kamanjĩ ka mirioni 3, ũthiĩ ũkagũre matatũ na wĩ 60. Nengere mũndũ Ai. atĩ kĩrĩa enakĩo nĩ taritari. Risk profile, risk tolerance, as you grow old, risk tolerance yaku noguo ĩrathiĩ down. Koguo athuri ta investment bank makĩ advise mũndũ nĩ maroraga nginya age ya mũndũ, health yaku ĩhana atĩa, tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa investment ũtagĩrĩirwo nĩ gũ pick Ta rĩu mbeũ depending on your njĩthĩ, mbeũ age. njĩthĩ ũngĩmera atĩa, andũ young? Ta rĩu Andũ aya- solo. Andũ aya every weekend, na sorry nĩ kuga ũũ atĩ o weekend, o weekend, o weekend he bathi ciroya andũ ikĩmatwaraga mĩgũnda Ngai Kamuru, ĩngĩ na gũkũ Ngong'u, kũndũ mũthiaga mũgatiga bathi kilomita Na 8. meragwo transport nĩ free. Mũthiĩ magũrũ. Na no mathiaga, nĩ Atĩ mathiaga. transport na maĩ nĩ free. Nĩ mathiaga, nĩ Maĩ mathiaga. na nyama cia kĩrĩa. Ndĩ wa Nyandarua County na ndanacemania na mbathi icio cigĩthiĩ constituency ya Ndaragwa. Ndikũgweta nĩ itũra rĩrĩkũ. Rĩu niĩ ngatheka ndamenya kũndũ kũu is the driest part of Nyandarua County. Na nĩ No kũu mũndũ nĩwaigua rĩu atwarĩtwo. tondũ wĩ Nairobi nĩ wĩrirwo nyamũ nĩ maguta, na nĩwaigua rĩu Mathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ihũthĩtio nĩ kũrĩte. zero deposit. Rĩu andũ aitũ, young generation, tũramwĩta digital generation. Ithuĩ twĩna bob twĩ kĩ, twĩ migrants, digital migrants. Twĩ natives, whatever it is. The conservative. Rĩu investment cianyu rĩ, reke itue itwarane na maũndũ ma kĩrĩu. To mũhaka ũkorwo wĩna tĩri. Niĩ makaga mũno mũndũ ngĩigua mũgĩkũyũ akiuga ngathi kuoha. When you are dead, we don't care about your body. Na rĩu nĩ twaigua kaburi nĩ cihũrire ndũcinwo. Rĩu koguo andũ aitũ rĩ, rekei tũtige obsession ĩyo ya kĩrĩa, tũ diversify. Ta rĩu na eroreri, and this is a fact tondũ mũndũ thomete mabuku makwa nĩ njugĩte ũguo, niĩ share yakwa ya mbere ndagũrire ndĩ mũrutwo wa university. Hĩndĩ itũ twakĩrĩ na mũnyaka nĩ twarĩhagwo gũthomwo na Oh, ĩĩ. ũtuĩka rwarĩ rũni nĩ twaheagwo boom. Niĩ ndagũrire IPO ya Barclays at 14 shillings and 50 cents. Then Ĩĩ, then nda graduate ngĩendia share ĩyo at 44. Niĩ hau niho ndamenyeire kweri wonjorithia ũyũ nĩ mwega. Wĩ mũrĩo. Ĩĩ, na nĩwaigua ndĩ mũrutwo wa university, na tondũ nĩ tugire haha no share 100 wagĩrĩirwo. Koguo andũ aitũ, handũ ha mũndũ atindage ona mũgĩkarania ngarari nyingĩ mũno mũkĩnyua kamũcuba rĩ, na nĩ twaiga kũgũra share ya Mumias nĩ ciringi 70 rĩ, ona Tusker nĩ ĩrauma goro gũkĩra ũguo. Na niĩ ona ndikĩnyuaga Tusker, na nĩ mũranyuire nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo mũrarĩ gwitũ Nyahururu, na nĩ mwekire wega tondũ turnover hĩndĩ ĩyo Nyahururu ona mĩkawa it was very 15 good. years, And thank you for picking our town. Na gũtuĩka andũ a Nyandarua No, nĩ town very na andũ congested. na andũ a Laikipia nĩ tũra complain, ndiũĩ tũrahũranĩra kĩ. Koguo mbeũ njĩthĩ, rekei tũtige gwĩciria ta aciari aitũ when it comes to investment choices. Ta rĩu harĩ kaũndũ mũthuri ũyũ agwetire, na mũthuri ta Bob rĩrĩa araria na experience yake andũ makamũtake seriously. Niĩ nĩ ndutaga wĩra wa gũkombanĩra mbeca, na ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ ũgĩkomba mbeca ta kũ pledge shares, tondũ no ũkombe mirioni 10 na cost ya kũ freeze share nĩ 1000. Na ũgũthiĩ gwa CDSC, makoragwo Nation House, marore mone shares ciaku kweri wĩna CDSC account, ũihũrie mabomu magũchanji 1000. Ciringi 1000. Na bengi ĩkũhe 90% of that money kana 40 kana 50. Logbook ya ngari rĩ, ĩrĩa ĩngĩ andũ mendete mũno rĩ, no mũhaka ĩkwo valuation na ĩkorwo na comprehensive insurance. Geria gũkomba mbeca na title deed. We. Ndũngĩona mbeca kĩrĩa ũtaninĩte kĩndũ thikũ 30 rĩu. Ĩ nĩ mweri na. Rĩu koguo rĩ, andũ aitũ tũmenye kwĩna other better options. Na nokĩo Kĩmũrĩ University ya bata mũno, tondũ andũ aingĩ matiroĩ ũguo. Ĩĩ. Very nice. Nĩ ndenda tũikĩrie tũgĩcoka he ũndũ ũrorio. Andũ marorio atĩrĩrĩ, hi Kimuri, liking the show very much. Please tell Bob to explain more on difference between shares and forex trading. Shares na forex trading. He ũngĩ nguonete haha akiuga, morning Kimuri, truly this is Kimura University. I've been willing to know more about stock exchange. Hence the time has come and learning in and learning it in my language. Kauga keep it up. Na he mũndũ nake ũroria, shares ici iragũrwo rĩrĩa waikara thĩ wanjia kũgũra shares, no ũmĩtue biacara yaku atĩ Ũkorwo wĩ rũcinĩ trader. Ĩĩ, atĩ niĩ rũcinĩ njũkĩraga rũcinĩ ndĩna share cia ciringi 1 million haha, cia 500,000 harĩa, no hote gũkorwo ngĩtradaga na shares ici, atĩ rũcinĩ ndokĩra ngendia ici, gũkiuga rĩu hwainĩ ngũre nyingĩ ici, ũguo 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 ũguo. Kĩu wagweta thamu nĩ njũĩ tũikĩrie rĩ, forex ĩyo wagweta rĩ, hena andũ marera mũgacemania na anake makwĩra atĩrĩrĩ, we nengera, ũhingũre ũnengera ga credit card, niĩ wĩra wakwa nĩ wa kũrũthĩrĩria thoko thĩinĩ wa thĩ. Atĩ forex trading. Forex trading, ĩhĩ, no ngũ train tũkũria kĩũria kĩu kau kangĩ maiko wongerera rĩ, the business model, no ndũthĩrĩrie ũguo ndũreka kambuni gaka, gakambuni gaka nĩ karĩkũra, njikie kĩndũ hihi rĩrĩa na nĩ gũtwĩra even process ya kambuni ta rĩu ta ĩno itũ, akorwo hihi nĩ kwenda gũtonya, gũtwaruta wĩra ona kana gwaku Faida Investment, nĩguo ĩkinye thĩinĩ wa Nairobi Security Exchange rĩ, processes nacio ikoragwo ihana? Ah, na ĩ nangĩ aha njĩtagwo Francis na Bea kuma Meru. Please Wainaina, twerethere ũndũ wĩgiĩ bitcoins na sijui cryptocurrency or something. Cryptocurrency. Nĩ marenda kũmenya mũno ũhoro wa bitcoin na cryptocurrency. Nĩwacemania na kaunti ũronio nĩ mũndũ, nĩwona ciakwa, nĩwona ũrĩa ĩracenjia, atĩ ĩno nĩ ĩracenjia, rĩu koguo ndingĩtunywo tondũ rĩrĩ ĩno nĩ ĩracenjia, ĩno nĩ ĩracenjia, ĩno nĩ ĩracenjia, ĩno nĩ ĩracenjia, ĩno no wakora central bank governor akoiga atĩrĩrĩ, bitcoin ndũngĩci convert ngwĩciria to Kenya shillings, nĩ gũtwĩra maũndũ Nĩ macio. mũgũtwĩra. Twarĩrie ũndũ wĩgiĩ bitcoin na Cryptocurrency. na twarĩrie ũndũ wa wĩtatwo forex trading. Ĩni. Atĩ mũndũ akũnja ndĩmũnengere ga 50 atĩ eke forex trading. Mũtwĩ ũhoro ũcio tondũ agũthi nĩo twĩ nao kũrĩa aingĩ mũno mũno mũno. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ wonjoria wa shares. Atĩ ndũkamakio nĩ kĩea tondũ wakua ndũrĩ na bata. Ĩĩ. Kũrĩa ũgathikwo ti thĩna. Nĩ wahingũra maitho mũno, by the way, mũno mũno mũno. Reke tũikĩrie tũcoke kainda atarĩ kũnene.